Ũrĩa warĩ mũtumia wa hau gabere wa Muthee Kĩengei wa Watoria rĩu nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩhoya thirikari ũteithio na ti ũngĩ nĩwe Kesia wa Kariũki. Itanakũmenyithia maingĩ no ngũrie na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũ subscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhitika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa warĩ mũtumia wa hau gabere wa Muthee Kĩengei wa Watoria nĩwe Kesia wa Kariũki rĩu nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo akĩhoya thirikari ũteithio atĩ ĩkorwo ĩgĩthondeka handũ hega mũndũ athiage akauga mbu mũndũ akanogoka hakiri. Gũkũ kwa Africa na CN Mwago wa Mũgĩkũyũ ona ithuĩ nĩtũrahoya thirikari itũ ya bũrũri ũyũ wa Kenya ĩkorwo ĩgĩthondeka handũ andũ marĩthiaga makagũthithia thani, ikombe na thaburia magakorwo makĩnogoka tondũ andũ nĩ makoragwo mena stress nyingĩ mũtũrĩre-inĩ. Na o hau arũmĩrĩri ake kũrĩa mwena wa Facebook nĩ marakorirwo makĩyumĩria na kũnyita guoko ndeto ĩno ya gũkorwo Kesia wa Kariũki akĩhoya thirikari ũteithio. Ũmwe wao nĩ Winrose Wangũi mũtangathi wa Inooro TV na Mary Lincoln mũtumia wa Njogu wa Njoroge. Gũkũ nĩ kwa mwago wa Mũgĩkũyũ Africa na CN.